Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, angĩkorwo hena by election yetereirwo nĩ ya kũrĩa Emarura Dikel. Now, kwĩna maũndũ tũkoretwo tũkĩona gũkũ online. Toro ũguo tu, kwĩna opinion polls igĩrĩ nyonete gũkũ online. Na opinion polls icio igĩrĩ cironania candidate wa DCP Rotich, candidate wa DCP Rotich thĩinĩ wa opinion polls icio igĩrĩ nĩ ahotanĩte. Now, nĩngũmũrehera opinion poll icio. Ũngĩrora ĩ, nĩ tuonete campaign kũrĩa ĩrekwo ona ũtukũ. Campaign cirekwo ona ũtukũ nĩ kwa thĩinĩ wa mbica ta ici, na nĩ mũthia mũthia andũ aya a DCP kana candidate wa DCP magĩbanga nĩ ũndũ wa by election ĩrĩa ĩgekĩka next week. So the big question I'm asking myself, ririkana candidate wa DCP kana mwena wa DCP ũngĩrora gũkũ online nĩ ũkoretwo ũgĩtrend na njĩra nene mũno ũkĩringithania na mwena wa UDA kũrĩa Emmanuel Dikel. Candidate wa DCP na mĩcemanio yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtrend na njĩra nene mũno gũkũ online ũkĩringithania na candidate wa UDA Dolarine. Nĩ tuonire hingo ĩngĩ nĩ ndamwĩkĩra video haha andũ maretĩtwo nĩ one of the senators, senator wa Kericho, and it was alleged andũ acio metĩtwo andũ a nduthi magĩthiĩ mũcemanio wa senator ũcio. Rĩka mũcemanio ũkĩkwo nĩ senator atũmĩtwo nĩ thirikari, na hingo andũ a nduthi mamwe thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mokire makiuga "One term, one term." So is this real kana andũ aya nĩ gũtũhenia matũhenia? Mũthenya wa mũico harĩa iraba-inĩ tũgakora candidate wa UDA nĩ ahotanĩte. Guys, ndamũrĩa gĩtũ kĩnene mũno subscribe thĩinĩ wa channel ya podcast kana uko nĩkwenda kũrehe maũndũ mothe ma politics marĩa marekĩka. Thĩinĩ wa opinion poll ya mbere ndamwĩkĩra hau nĩ mũkuona Emarua Dikel, nĩ mũkuona Vincent Kibet Rotich DCP thĩinĩ wa video ndamwĩkĩra hau ena 5.7K votes, na David Ketel Doline UDA ena 1.9K votes. Rotich wa DCP ena kura 5700, candidate wa UDA ena kura 1900. Remember, ĩno nĩ opinion poll ĩkĩtwo gũkũ online. My question is, does this opinion poll reflect ũrĩa gwakorwo kũrĩa ground next week? Reke tũingĩre thĩinĩ wa opinion poll ya kerĩ, Emurua Dikirr poll results. Nĩ ũkuona total votes casted nĩ 4848. Nĩ ũkuona Vincent Kibet Rotich kura 3669. Nĩ ũkuona David Kipsang Ketel kura 1179. Ĩno nĩ kĩrĩa opinion poll ĩngĩ ĩkĩtwo thĩinĩ wa internet. Ngoria kĩũria o rĩngĩ, does this translate ground ũrĩa gũikarĩte? Kũrĩa Emurua Dikirr kana Emurua Dikirr next week maajabu inaweza fanyika, maajabu inaweza fanyika. Ringana kũrĩa tũtirĩ tũrona irio cigĩtwarwo, tũrĩa tũrona Ol Kalou irio nĩ ciambĩtie gũtwarwo na marori. Tũtirona maũndũ marĩa mekagwo kũrĩa Mbeere North magĩkwo gũkũ. Tũtirĩ tũraigua na kuona ũitangĩki wa mbia ta ũrĩa Mbeere North gwekirwo. Ĩ hihi gĩthurano gĩkĩ kĩa Emurua Dikirr kĩngĩkanekwo fairly gũtarĩ wĩici, ithuĩ candidate wa DCP ithuĩ twahotane hihi kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte? Na ndĩyũria kĩũria kĩmwe, in thĩinĩ wa election anything is possible. What if candidate wa DCP ahotane, gwaikara atĩa? Reke ndĩmwĩre. DCP ĩngĩkanahotana kũrĩa, in case mahotane, DCP in case manahotana, candidate wa Gachagua ahotane, Gachagua nĩ egũkorwo na hinya mũingĩ mũno mũno mũno, na rĩu ekuona ta ara control Kipsigis. Ririkana Kipsigis nĩ mareganĩte na ũhoro wa Ruto biũ. So if Gachagua, candidate wa Gachagua wins Emurua Dikirr by election, I tell you, Gachagua ekuona rĩu tarĩ egũkorwo agĩ control andũ megwĩtwo Kipsigis. Remember, Kipsigis are not happy with this government. Nakĩo mendete Ng'eno. Ng'eno was fighting for them. Candidate ũyũ wa DCP ena influence ũguo na aronekana akĩendekana mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩ aronekana nĩ egũ fight for the people of Emurua Dikirr. Marenda mũndũ ũkũmarũĩrĩra. Remember kwĩna mũgũnda waiyirwo juzi juzi, Ng'eno atanahurũka, was it last year? Arĩ last year kwĩna mũgũnda wao waiyirwo, no gũtuĩkaga waire mũgũnda ũcio Kinara. So andũ arĩa makoragwo na ruo na Kinara marauga maendeleo matitwarĩtwo kũrĩa. In fact, Kalenjin aingĩ they feel betrayed tondũ mathurire Kinara na Kinara ndaratwara maendeleo kũrĩa. So gĩthurano gĩkĩ kĩa Emurua Dikirr kana by election ĩno no mathiĩ maikĩrie candidate wa DCP kũ punish Kinara na kũmuonia we ithuĩ tũtiagũthurire mũndũ witũ, gũtirĩ ũndũ twĩkire, so ithuĩ tũkwenda alternative. No gũthiĩ ũguo, no mauge mekũmũ-punish na gĩthurano kĩu. But anyway, let's wait and see. Gĩthurano next week on Thursday, if I'm not wrong, mambo itachemuka, mambo itakuwa moto. Ketwete tuone ũrĩa gũgũikara, ketwete tuone ũrĩa maũndũ megũikara. No candidate wa Gachagua anahotana hingo ĩyo, let me tell you, Gachagua nĩ egũka, nĩ egũkorwo na hinya mũingĩ mũno mũno mũno. Gachagua egũkorwo na power nene mũno ahotana gĩthurano gĩa kũu Emurua Dikirr, nĩ egũkorwo na hinya mũingĩ mũno. In fact, egũkorwo na influence nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũndũ ũcio hihi no ũmũ challenge akarũgama gĩtĩ gĩa president. That by election ni tricky sana. That by election nĩ ũkenine Ruto biũ. Ketwete tuone tuone vile mambo itakuwa kuria. Naona mambo ikichemka kuria, ndona Ruto athaka angĩkana gũithio ndegũtambũrĩkana thĩinĩ wa region yake, ĩgũkorwo ĩ embarrassment nene mũno mũno mũno, ĩgũkorwo ĩ yani kĩũndũ atarĩ ona. Background ni chafu, ground ni chafu. Ketwete tuone, na nĩ tũĩ maybe no magerie kweria kũiya ithurano icio na njĩra nene mũno igetha ndakanaconore o kwao. Ketwete tuone tuone ũrĩa maũndũ magaikara, tuone ũrĩa gũgakorwo na ũrĩa gũkahuana. Gũkũ nĩ Gwayu Podcast, mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you very much na mathime guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.